Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara wa mathomo na mataro megiĩ ũgima wa meciria kũrĩ maabitha a njera ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrũngi wa mĩtugo Salome Biako nĩacakaĩte wongerereku wa mathĩna ma meciria bũrũri-inĩ na makĩria gatagatĩ-inĩ ka maabitha a borithi. We are acknowledging that this is a problem that is with us. We do not want to deny it. We do not want to stigmatize it. We also want to admit that all of us in one way or another have been affected by these mental health challenges. Salome augĩte ngero cia mahinda kwa mahinda cia njũragano na kwĩruta muoyo rũhonge-inĩ rwa borithi ciaya gũkorwo iracũngĩrĩrwo nĩ mathĩna ma meciria. And there are very many factors. There are many influencing factors, be it the amount of work that the people, our staff are doing, be it a home environment, maybe the stresses around the home environment. Hakĩrĩ ũguo, augĩte thirikari nĩ iranyitanĩra na honge kĩũmbe iria cirũmbũyanagia na ũgima wa meciria gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. And actually we are in talks with them as well as other development partners to see whether we can come up with a center that is a center of excellence where we can carry out de-radicalization. Wakiona kuna dalili ya mtu ambaye amedhoofikiwa na afya ya akili ama ameharibikiwa na mienendo yake, ameingia katika madawa, ni vyema kwanza wanakuwa referred na kuelekezwa kwa wale ambao wanaowasaidia. Nao maabitha a borithi nĩ marathingatwo gũikara makĩyaragia ithenya-inĩ rĩa gwĩthikĩra ũndũ ũrĩa ũheaga mweke methugunda moru. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.